Hakuhĩ na taũni ya Kĩrwara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo studio ĩno ĩrĩ na rĩu macini ciothe nĩ irĩkĩtie gũkinya. Ikanio komba wendo kĩhika nĩndaiguire ruo ngoro manie ndaririkana ciranĩra iria wana njĩrĩra. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩwe weranĩire studio macinani hĩndĩ ya mathiko ma mũini wa nyĩmbo cia mataro John Dimathio na kũringana na mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ ĩhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 25. Mũhoro wa piracy nĩ ũhoro ũkoretwo tũreheire thĩna mũno ta aikari a Gatanga tondũ mũndũ nĩ arutaga rwĩmbo rwake kĩroko rũkinya hwainĩ rwĩmbo rũrahũrwo Kenya ng'ima ũkona atĩ ona mwana kĩcio ndanafaidika no kũrĩa bunge rĩu kwĩna mswada wa kũrũa na ũndũ ũcio na nĩ ũkĩte thĩinĩ wa committee na niĩ ta mũtongoria wa Gatanga nĩ gũkorwo gĩ-support mswada ũcio mũno na ngũcia twacoka bunge mswada ũcio nĩtũkũhĩtũkia na nĩ ũkoretwo tũkĩaria na Kenya andũ arĩa marutaga nyĩmbo na nĩ ũkinyĩte stage ĩrĩa yagĩrĩire rĩu. Studio ĩno rĩu ĩkũhe mweke andũ arĩa makoragwo na kĩheo kĩa wũini na mathako ma ngerekano amu macini iria ciĩ gũkũ ciĩna ũhoti wa gwĩka maya mothe. Nĩ mairo cigana kuma gũkũ gũthiĩ kwa maendali ndigĩkongo mũthĩita monete. Video iria twĩnacio gũkũ kamera iria twĩnacio nĩ njega akorwo nĩ indo cia audio ciothe guitar na drum set ciothe nĩ njega na ahũri nao nĩ arĩa mũiguaga arĩa moĩ wĩra wao biũ. Koguo tũrĩacugurikĩre mũno ndũkaigue gũthĩna ũgĩũka gũkũ Gatanga. Aini arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria gĩkeno kĩao na gũcokia ngatho maugĩte matirĩthiaga thabarĩ ndaya kũrekondi nyĩmbo ciao makĩria kuona andũ ethĩ a Gatanga matirĩrĩhagio. Kenete mũno nĩ studio ĩno ĩrarĩhirwo nĩ Ndwati wa Ngũgĩ Gatanga tondũ ndorire ndungĩte nyĩmbo ndambire gũtunga tene no ndirĩ ndahota kuona kanya ga kũingĩra studio na rĩu nĩ nyingĩrĩte nĩ kũndũ mathĩna ma mbeca tondũ ndoria njiguaga rwĩmbo rũmwe anga nĩ 7,000 ndarora wĩra ũrĩa ndĩraruta wa Cibarũa ngona ndingĩhota ona nĩ hĩndĩ kinyaga ngona ndigane nacio. Aini aya nini nĩ tũrarigagwo tũkwambĩrĩria ha twathiĩ Nairobi gũtirĩ handũ twĩ studio cikoragwo no rĩu thaa ici twĩna kamweke kega mũno ga kũrekondi. No njĩre mũini wothe kana mũndũ wothe ũthakaga mĩthako kana mũndũ wothe ũngĩenda gũka gwĩkwo entertain kaũndũ gothe kana mũndũ wothe wiguaga ena kĩheo thĩinĩ wake na ndarĩ ona handũ angĩũka. Rĩu twĩna studio ĩrĩa tũhingũrĩirwo nĩ thirikari itũ ya gũkũ Kenya ĩgũkũ Gatanga. Thirikari oroho nĩ yandĩkĩte andũ 7 harĩa marĩrutaga wĩra gũkũ wa gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya kũrekondi nyĩmbo. Twĩna producer witũ kũrĩa andũ angĩ mararuta mawĩra mangĩ ma gũthondeka obici iria twĩnacio gũkũ. Koguo nĩ kuonania atĩ nĩ twambĩrĩria tene mũno gũ-create mawĩra na andũ makĩambĩrĩria gũkĩina nĩ tũgũkorwo twĩna mawĩra mangĩ. Rĩu andũ arĩa matũire mendaga kũina no makaga ũhoti wa mbeca cia gũthiĩ studio nĩ morĩtio mokage gũkũ Gatanga kuona rĩu macini ciothe nĩ irĩkĩtie gũkinya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrwara Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.